are not my plans and your ways are not my ways. Correct. Koguo hingo ciothe ni kuiga mibango-ini ya Ngai na tukareka gacira karia arenda gutugereria tukagerera ko. Actually ndora mekaga philosophy makwiraga atiriri Taoism ni kuga atiriri let it flow. Go with the flow. Ago ni ruwiro rero ikurukaga rutitira rukigeria gucoka na kuria rumite ruthiete na tikuga ati kuria ruma tikondo na kuria rwaro tikondo no ni ikurukaga na thio tureke maturo uturo itu Ngai atutwarithie na gacira kauntarake ngori atiriri ni ndona bururi wa Congo DRC Congo ni bururi ithio kuringana haria Nairobi ikoragwo ni bururi twina bata muno naguo na ndona kwina miario minene muno rathi na mbere igi uhoro wa thayo. DRC Congo urikana ni bururi Kenya irorete na njira nene muno andu aingĩ nĩ maga gũtaũkwo na nĩ wega mũno kwanja mũthĩ twĩna mũthuri haha ũhĩgĩire maũndũ ma diplomacy. President Uhuru Kenyatta nĩonete hanene akĩanjĩrĩria nginya topic ĩno na gacĩra gaka ga kũrehe Congo into the East African community. Correct. Wakeri make sure nĩahingũra mĩhaka ĩrĩa yothe ĩtũtwaraga thĩinĩ wa Congo. Akĩhingũra through Rwanda na akĩhingũra through kũndũ gũgwĩtwo Tanzania. Correct. Tondu nionete kuria Kenya irathi. Thank you. Na nikio agucoka nyingi oe andu megwitwo Equity Bank amatware kou Equity now ithie ikinyire miriko nderisoka nyingi asoke oe ojoria amere riu thie igoko. This is the next frontier. Nderiwa ni muthuri ucio mwena ke studio atiriri ungithie Goma. Yes. Wone nginya duka cia Safaricom cia M-Pesa wiro nduri Kenya ndungitikia you can believe it. Kiharo ni giaku. Asante gatho nyingi muno na tukauga karibuni sana thiini wa tawarira ya kimurini ceceni ya iNooro TV ni matanya makwa ati haria hothe muraturira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo to Michael Jego muthenya ni juga ni thayo Jabaira. Good morning. Good morning. Akiona mundu gwitwa murathoria arirukite onora na kururi atia kururi kucia kwena maguta meho riwa na kuhorera andu acio mena kuhoreri fulani iyo thamaki tudatukana na kururia ni unaigwa kwena thamaki yakwe wacha maneno wa muratha ena a servant Turia tida kwa kihangania tena mabagi ngaki karamu ati no ora notebook yako anga ndamitiga guko iyo niwe na kairetu ora ndiona revo nyako ke kumwandikira ni Ngai no kururia no akimenya akiroretio guo kuma tene kururia ri hena kiure ndakonda muria ati gwake kwina ng'aragu anjira sha ati ona ndone mararia thamaki wake negutuhaicio cokeria Ngai ngatho ne kandu ndrathomaga hoyate the universe has a way of leading you where you are supposed to be at the moment you are supposed to be there. Na maundu ma Ngai haria wagirwo ni gukorwo kururia na riria wagirwo ni gukorwo ho ati no ri koraho sawa na tutana hingura ri heri 40 yumete irona ni ati ciana 12,000 Kirinyaga Njenga mari na murimu wa kugwatania kimwiri ona korwo CC ni areganite na uhoro ucio aigwa ni kuga ati ogwe CC wao ni areganite na ndeto yo ni tuko tugicarania nake na muno wa mbere ni ati aciari ciana ni kuhinga irahinga thukuru no wiciririe ati waku ni mwega muno tondu mutinda nake hau no wiciririe waku arathukio ni wa neighbor no macungiriro ugithie kurora ugakora wa kuona no arathukia cio angi rekei aciari tu itemi riria ririto we nwe muciari wa mwana ucio mwarimu ndangitura hau muciari wa mwana ucio no mungitura no mungienda rekei aciari tu itemi riria ririto mwana ni aririo mwana ni atwarwo kuria mamawe mwana ni atwarwo kuria tatawe mwana ni ikarie yothe ni ikare around aguka na so werekei twaje gucokia rwe mukaro na twaje kwiciria muno generation ine igi iguka
sexually transmitted infections mwana waku na nĩ njũĩ ndagĩtarĩ nĩ mũkwariria Jabaira mũkwariria na ndagĩtarĩ ndeto ici mwana waku no anyitwo nĩ STI rĩu itũre thĩinĩ wa mwĩrĩ wake for over 10 years later on ukore mwana ũcio ena syphilis yanjie gũtũma agũrũke mũrigagwo mwana nĩkĩ kana mũndũ ũkinyirie mĩaka 30 nĩ anjia kũgũrũka no nĩ mũrimũ wĩ thĩinĩ wake ũtũire thĩinĩ wake kaũndũ we wĩ ta mũciari ũngĩahotire kũrũnga mwana ũcio mũnyinyi no nĩ wa mwandĩki na nĩ njũĩ no tũgũthiĩ na mbere tũkĩaragĩrĩria ũhoro ũyũ ona thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ tũthagumia ithagumia ritũ mũthenya wa ũmũthĩ thimo 22 no thimo 21 kamũhari ka 21 thimo 21 kamũhari ka 21 rumia utugi na uthingu na nĩ ũgũtũra muoyo matukũ maingĩ na ndũkaga kũheo gĩtĩo na gwĩkwo wega amen rumia utugi na uthingu na nĩ ũgũtũra muoyo matukũ maingĩ na ndũkaga kũheo gĩtĩo na gwĩkwo wega amen karibu sana Jega tanabere hena imwana cia mango form 4 itagwo Dayton itagwo Dayton egweretwo nĩ Tabitha tumutaka Tabitha nowe nyina ciana magerera imwana kĩja ndĩrakuonera hau ũkĩarithia na ndũrenda kũririkania kũguo ndĩraririkania andũ atĩ Dayton onake ekĩrera tũkamwendithĩria ũhotani mango ĩna rĩrĩ ĩna imwana 500 mareka kĩganio kĩa form 4 kũguo tukamwendera ũhotani we wish you success nĩ mambĩrĩirie gwĩciria ira no mũthĩ ndukane mũthĩ na rĩu mail makambĩrĩria mũthenya wa Friday kũguo tukamwendera ũhotani Mheshimiwa Elijah Njoroge twagwĩtaga MCA rĩu no nginya twambĩrĩrie kũgarũra rũrĩmĩ Mheshimiwa honorable Elijah Njoroge kũrũria MP Gatũndũ no rĩrĩa arũgamĩrĩirwo nĩ president founding father geithia andũ thengi mũno makĩria ngiye thengi mũno ona kũrĩ iNooro TV yarateithia mũno mwena wa Gatũndũ North itagwo Njoroge kũrũria former MCA wa Ruiru Biashara Ward Kiambu County na mũmbunge ũrĩa wĩikarĩire gĩtĩ gĩa Gatũndũ North constituency ĩrĩa kirie gũcenjia rĩtwa tũmĩhe rĩtwa rĩerũ nĩndĩrenda ndĩmũgeithie nĩ andũ a Gatũndũ North kuma wondi ciothe inya Mang'u yothe Pokot-Chania ona Gĩtuamba na mũtumia wakwa na ciana tuonaga iNooro TV thank you very much asante nikitwe na Uhuru Joshua Kariuki karibu sana asante sana nĩrĩakuria mbere gũka nĩrĩakuria mbere ona nĩ ngũraga ngũka ngiũragĩrĩria njĩra kũguo ona awareness nĩrĩakuria mbere mbere karibu asante sana nĩtũĩ we mũtuge kabisa nĩndaheo gacai kũguo nĩndekĩra tiki gũkũ kũrĩ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana no harĩ ũtanetie indo ingĩ hau bana ndikuwa hena chance ya gũtia indo ingĩ karibu asante sana na nyambe njuge nĩngenete mũno na nindi na andũ aingĩ ta MP wĩna andũ aingĩ makũmũtũmĩte na ngeithi no mũtumia wakwa ndũmire na ngeithi na ciana ciakwa na we are very happy nĩtũkenete mũno nĩ gũkorwo twĩ umire rware nyumire rware mũthĩ actually nyumire na nyuki rware nĩ wĩra ndutaga no bedroom nĩ na nyuki ũguo ndukĩrire kĩroko tena biũ na kũguo othe nĩ kwega kwa Joshua Irungu nĩ kwa Joshua Irungu niwe gavana witũ na MP ndakĩrĩ Festus Mwangi wa Kĩũnjũrĩ wa TSP nĩ horo mwega kĩndũ mwega asante sana mũthuri ũyũ brother yake twanjanirie nake tene mũno brother yake nĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo Caleb Karuga na ndĩrageria kũrora mũndũ ndamuonete Caleb Karuga gĩtĩkĩgwo ikarĩire rĩ mũno Caleb nĩwe kĩrĩa no ararĩithia ngũkũ kĩenyeji ciothe thamaki rĩu nĩ maũndũ ma irrigation na kũria managu irio cia kĩmerera ciothe wenda gũthiĩ gwake mũgũnda na ngũkũ mĩcono mĩcono okay doing very well no rĩu akĩrĩ US rĩu arĩ US visiting amonete akĩruga Thanksgiving dinner kũrĩa Seattle arugĩte turkey nene mũno igana nĩ makũhĩa ngatho nyingĩ mũno your brother twaine nake
kundu twakomaga kundu rungu kanitha-ini kundu thi tukomete kundu thi kanitha-ini for a very long time kanitha-ini nä twoirwo må no nä må thuri å gwä two Bishop Kuna njokagiria må thuri å cio ngatho må gwä ta må thuri å cio neke Bishop Kuna nä ngå mwä ta oke tuikare thä agä tuoya ona å nyinyi witå na å horo å cio wa gå tuä ka atä mwena kiugo thä inä wanyu no nä kiugo gä kwenda kå directwo wega agä tå direct kå mabanga Bishop Alan Kuna agä tå direct nginya tå kä ingä ra harä a reri ya Ngai harä a yagä rä irwo so Bishop Alan we love you and thank you nä å ndå wa gå tå nyite guoko tå rä mbeå njithe rä u twä kire athuri na atumia rä u tå rä akå ona mä thimo nä tå raigua yarehe thä na twä na ndagä tarä Peter Mbae na må ndå wake no å rathoma ndurakinyia mwico karibu sana nyonaga nä wandä kaga må no tå geragia må no rä kweana å horo nyambe njokie Ngai ngatho nä å ndå wa muoyo nä å ndå wa gå twamå kä ra gå kå nä tirä mbere gå ikinya ngoretwo tå kä ruga maå ndå maingä ngethi nyingä må no kuma Naikuru umä ra Naikuru ngoretwo ndä gå kå tondå wä ra å rä a tå korwo tå kä ruta thaa ici rä NGO tå koragwo nayo rä ätagwo Center for Governance na conflict prevention yani uhoro wa wathani utongoria na wathani na uhoro wa kugiriria bitika ngethi nyingi kuma Naikuru toka gitweko turi okuo thufukia kuria nyumite ngo to de MC wa Kabathi kuria thufukia koguo andu cio tukeragia nao na ngethi nyingi muno hindi amakiwe ndoka huko makijia andu mugeithie thufukia na Naikuru yothe kwa jumla na andu aria othe magagituthikiria na magatwirorera kuria guothe mari uria turauga ihuranirira haria turi ni ati twaragia uhoro wa difference ya siasa tongoria na wathani those are three different things he difference ya siasa uria ciari nginya muri kenda he utongoria nginya chairman wa BOM ni mutongoria prefect wa cukuru na wathani yetagwo governance no ndori ungi ni uhoro wa wegie ngahia prevention tutiangi uhoro wa management ena difference ya conflict management na conflict prevention twageria uhoro wa kugiriria nayo ni ndekire at the highest level ya PhD level okay twarina at the other level ndimucokerie ngatho ta media twaina kurora aturwarira mundu enda twari MC ndio twathiganaga leo uri nona uria turauga gukura institutions gukura ati ndaigire mundu auga ati bururi ugikura ndi kuga ati ni kururia kuma MC uka MP ukabata na ugu ni the future presidents Kenya ri makaumaga senators governors MPs tondu gutia kona riri kuma iguru mundu agoka kauga ni nie nugakorwo kionania undu wa neka we uria uhegereire nogeka we dissertation ciaku na maundu macio ma PhD ri so tukari horo igi negative peace kwena negative peace kana yathirire kwena positive peace kwena positive peace gutikiria fatata kiu kuri ugura ugwa ni riri na gikukiega he thayu wa kuigirirwo wa kiahinya uri ikuringana uria aragwita no tha ici ri andu makinyete handu makona no tukona thayu gutuhana twitikire uria kuhana na tuge tutiragia na thayu no ndwa gutindikwo tutiragia na thayu turerwo tungia gwikona niguo guthuka kwina thayu andu makinyete makona atiriri ni tukona thayu jeni umanite na ngoro to no force mundu akona thayu ni waretwo negative peace no andu no matekane mugia atiriri ithuĩ turenda thayu uguo kuhanda ni undu ni turamenya ithuene we are desirers of the peace ni maundu marĩa mothe turenda gwika ni gutuikana thayu kuguothe koguo ndenda gu confirm ni undu harĩa tukinyĩte thaa ici ngiuga Rift Valley yothe kwina county 19 kuria gukona andu matuthikiria uguo turaria kuma Kajiado nginya guthi kuria Ban Forest guthi kuria Moise nginya kuguothe ni gukinyĩte handu andu makona bata wa thayu na kugiriria ngahiha itanakinyirira uguo ni gukwana thaa ici so at least nginya andu makiaraniria taru thĩinĩ wa mwena kuma mwena ũcio na twetikirie tu tondu region ĩyo nĩ region ĩkoretwo ĩkĩonania ũhagũku wa thayũ nginya thĩinĩ wa bũrũri atĩ tũkamenyaga kũrĩa nĩkuo kũrĩ twĩra ũrĩa bũrũri ũgakorwo hana region ĩyo ya Rift Valley gũticoka ũguo kuma gũkĩambata ũguo ihinda rĩrĩ andũ maikia kura ihinda rĩrĩ andũ mathiĩ thĩinĩ na maikia kura na kwahorerwo
inyue mwita andu amwe no cio murathomire atia na ithuĩ twĩ ta bũrũri tũgũthoma atĩa yacenjia atĩa mwĩrorere witũ wa atĩ tongithanagia ng'ania athurwo na tongithanagia tũikĩrie ũrĩa kura na tongithanagia tũikĩrie no tũikĩrie ũrĩa tũkwenda na tũtũre na thayũ ũrĩa kũhana na nĩ wega ũguo njengari nĩ kwai na kaũndũ karĩ kuo tũkwa gũikia gũthiĩ atĩa no after kura ciaikio tondũ andũ maikirie kura kũringana ũrĩa monire na makauga atĩrĩrĩ na he kaũndũ haha gathiĩ na mbere kura itĩikagia kura kana andũ arĩa aingĩ maikirie kura andũ matĩikagia kura nĩ ũndũ wa kũgirĩrĩria ũndũ mũna kura ciaikio na kwai na kaũndũ kanene mũno tondũ kwai na kaũndũ kau karĩrĩ tũkwa gũikia kũhane tũkwa gũikia na gũkũ kũhane na ũngĩrora nake twarie ma tondũ statistics ũngĩrora kura nyingĩ ona ciana ikuru andũ aingĩ arĩa tũrario nĩ maikirie mwena ũyũ ũngĩ uri kuringana na mutalata uria waheanitwo ukiwa mwena ũyũ ũngĩ nĩ Uhuru wa Kenyatta tondu mugo atiriri kwagwa utwika tucoke haria twari tondu ni we maundu matu mahuriro rimwe niguo mathire no akiongerwa namba tau giko kia na ikuvation ni kidongi magana mugwanja 600 to 700,000 na ingi ni maikirie mwena wa Azimio tondu kuringana mugambo wari kwa utwika andu gikuyu kingi kia na ikuru itaikirie mwena wa President Ruto daishu kutwaria na kitege mwena wa Kenya kwanza that is a fact to ni kwali na kwa gutwika aiko kuri andu mari confused ni giko kia Rift Valley kwigi mirengo ino ni guaya ni kwa kumenya hahe muthamaki witu muhiku araugona no hahari twina andu na ithuĩ twenda riri gukona uria tuhana kuma tene uria twarire tukona andu aya ari tuikie nao tondu nao ni matunyitireire kaundu kau that was what was there nikio kwa inathina mundu ona hithio twarugamaga orathi ukuga ukerwo hihi we warugamaga ni ndarugamire gite kia mbunge ya thubukia akiame kia UDA na twa inathina tunginya mweri wa mwisho no twera washa baba arauga ukai mwena uyu riu ukariguru wikatia na baba ni president niguo tiguo riu watukati auga ukai mwena ucokai muci kiugo kiari kiu cokai muci riu ri ukarigwa atiriri mweri ni wathira kigo giki gya guka muciri ni giciarirwo hanini tu ithuĩ na ithuĩ kuma ratiari ni twaingirire macinari twendire kiama yatigia mweri muchunjo ukwa kuma kana wiki ati andu ngine thimu mahuririe wikiuga atiri tundu na ground ri for a long time na ketwari political analysis kidogo rimwe ri uge uyu no okire ucereirwo ko uge wari teneri na kio agicora tene akimenya ni na ntu ndeika haha uria gwathiiri reke njore mbere reke nguthuke makagora mbere agicomoka acomoka ari ithuĩ ri twaita ciana cia ndiko kugutie kindu mundu aina thina muno ta mundu muthure na Jubilee Mount Kenya tondu riu ri wakinyire handu ndwira iya ni auga tugetera mwisho uyu uria gwathii ithuĩ twari o muhaka tutiki decision twamwe kana we mwena uyu kana we mwena uyu andu ingi maruzite andu very potential ni undu wa that calculation ya hesabu okay some of us were ithire ri twagi support kiama tugithi na mbere akithufukia yari the biggest number ya constituency yari supporter ya UDA but however of course wagi muthurano kwa kile no ria wakiriho na akindeka muthiari agicoka na MP agituika bahati ndeka we wale bahati kana subukia ndeka muthiari nio mathire makiuga iho ni tutie na urira irauga guku niko turi riu ri magioka ri of course no makatungia gibanganire githiro gaithire tukijoin presidential campaign na riu tukiri haturi but gucoka kiuria giaku hai na thina muingi muno no makatwariririe uhoro wo wari riri aihura ni gukorwo na aciari eri makakuiguithania twarigie ukuyu ciana ni safaga muno tondu amye kana guthi na nyuku kana guthi na baba riu hau no thina uria wari ku no tuhoe ngai kungihotekeka ni ngai watuteithia hau tondu gutire kindu kiruka la South Sudan hindi ria baba na maitu mathire different direction umwathire forest niguo akiura ni peace ya cenjirie hindi andu eri mena hinya mara ngathanira ni akona thina muno ni wa iguru ungejuria ha ni ngai watuteithia tugatiriri woi haha ruga itue uguo na no tuhoe ngai ha turi please undu to shoruka happen league kungihoteke like president na deputy magathi wega nginya mwisho tondu bururi ate marwagira na ciana thiini ndakwira uguo no marwa ciana ikionaga kugaga yewaga ukagena mathina maingi ha ni ngai watuteithia tondu riri uyu arauga atirira muthe commander in chief niguo ugi akauga atiri ona ndathuri na ngioya bibilia ona niiri ndina thigari ciakwa you see this situation ni njega reke twari horo wa ma tukirunga cia guthi na mbere no tuhoe muno makiria president na deputy makanyitana ogo ni heko na thina reke hura ina ku piu mukahura na piu guthi nyingi muno na ku ani magerie kuhitha no riri ndigitua ukiuga kundu andu marikanirio kara usinirete riu hau twaugire mwathani haria ukaga uka in person
uteithie haha turuge uria kuri thi nundu wa thayu tugutikiria bata ta thayu yes ndona kururia aigua wega muno kururia ri ni atore rire kwehitha kururia roria kuna thiriri 1 2 3 4 ri hatire kururia watukeragia horo ingi tukore nginya horo opportunities ri kuri koguo karoro kona mara tukaigua ngari warugama ruiru maranga ngane MCA maranga ni MP maranga ni senator mani gitu kigwa ningi no athie gatundu no na wathia na helicopter riri ngi kuona umete na iguru na kiviririki na lori ya ngaya mutu kau nikuo kururia na ningicokeria andu ngatho muno andu a Gatundu North ndu wa kurugama nani kunjiguira tha na kuhe miti yanyu thini wa githurano ukiakorora kiama ukiakorora wave ya Kenya Kwanza ya Azimio na icio ingi mukiga murathura mundu na oho njokeria andu a Ruiru ngatho nao nio manyonirie siasa na magithurwo na itare wa Ruiru ndi MCA na ndauma mweri wa 5 ndathi Gatundu North andu aitu makinyamukira atiandekirie na ngiwa nigenete muno ni ukorwo ndi mubunge uria independent peke yake central yothe na mubunge wa mbere muyuthi wa Gatundu North na mundu wa mbere gutuika mubunge thini wa wodi itu ya Githokoni na njokerie Ngai ngatho tondu mau ni mawiko ma Ngai na ngire Mr. Dirito ni tukimanitio hanene muno riu nyongerere gatio kanini riu ndiri MCA riu ndi mubunge ndu tutie twakuona ria mwicho ri twa na we MC niguo riu no nginya riu twambirie kugarura rurimi na gwita muheshimiwa o kahora no twagwita muheshimiwa no enda gitio kia ndu wa gitongoria nginya atongoria kun twacokia ngatho na mukiri undu umwe ni jwe murakiaria ona horo yigie opportunity nju tucoka kuri we ona horo wa gutwira horo yigie opportunities turonia nginya na president akigweta horo yigie nginya mbeca cimwe nacio na yona kwa ndanduka hiu Muthuriti Joshua Kariuki yes ukirora horo yigie regional opportunities iria ciko na president tuone rita guciria kuma kwihita kwa president ne irajenga turonire me hamwe kuria Safari Park na guciria ndu ni maraiguira ya kumona athuri acio me hamwe na horo yigie Burundi na horo yigie DRC Congo uri na uge wa diplomacy giki kirahania nginya bururi uyu utwara jeshi ya ngiri 5 tikane ngiri 5 ngwe kwa ho thika more than 5 billion ona koro gucianishia DRC South Sudan the region horo yigie EAC ukaigwa turenda muno nginya ite ona ndoma makambia kuga ri kurigana wa president witu turamwona ri iterekeire UN neta athire nginya ka radio ke DRC araria na gikuyu horo wigie thayo na kumera thikiriria ithuĩ tũtiana bata na thayũ no wanyu inyu tũgũciara kĩ harĩ maũndũ maya mothe thengi mũno bona Nderitu nyambe njuge atĩrĩrĩ decision imwe ĩrĩa yarĩ the best ya President William Ruto nĩ ku appoint President Uhuru athi na mbere na process hiyo ya peace ya DRC tondu DRC ni hĩndĩ yajoinire East African Community. It's the newest member ya East African Community na nĩra expand market reach ya indo citũ iria tũrathondeka gũkũ na ĩgathondeka opportunity cia mawĩra. Economy ya Kenya rĩ being the largest economy thĩinĩ wa East Africa rĩ ĩna capacity ya produce for the entire region. No thina ni most of the countries in our region rĩ cirĩ na haro kũrĩ na ngaheha tũrore bũrũri ta Somalia ĩrĩ haha South Sudan ĩyo ni DRC na ona Rwanda na Burundi harĩ ũguo especially border harĩ ciakanĩte na DRC rĩ gũtikoragwo kwĩna thayũ for a very long time kuma early 90s kuma rĩrĩa genocide yaingĩrire Rwanda
arafu mundu witwo Laurent Kabila ule wale former president agithie nigetha atimure mundu tagwo Mobutu Sese Seko in 1997 haro ya entire region ya Central Africa. Wĩra ũcio ũrarutwo nĩ President Uhuru nĩ wa bata mũno. Kenya ambe njuge ũguo. Na ti hĩndĩ ambĩrĩria. Na kĩrĩa gĩatũmire athurwo gwĩciria ngĩcirĩria kĩrĩa gĩatũmire President Ruto amũthure nĩ tondũ mũndũ wĩtwo Uhuru wa Kenyatta nĩ akona very good chemistry na President wa DRC. Nĩ wetagwo Felix Tshisekedi. Na mũtongoria wa mũng'ethanĩro kwa ihinda iraihu. Mũtongoria wa mũng'ethanĩro ona ithe arĩ opposition leader. Tshisekedi. No nĩ kũringana gĩthurano kĩa 2018 gĩakirwo 2018 December akĩapishwo 2019 kĩarĩ gĩthurano kĩarĩ na ciũria nyingĩ mũno nĩ DRC na kĩarĩ gĩthurano kĩarĩ delayed na hĩndĩ ya inauguration akĩapishwo president wa DRC Uhuru nĩ wathĩ na delegation ĩrĩa nene mũno harĩ mabũrũri mothe ma Africa atongoria othe tondũ president Uhuru athire na Raila Odinga agĩthiĩ na Kalonzo Musyoka na delegation ya mawaziri maingĩ mũno na ũhoro ũcio ngwĩciria nĩguo atũmire Tshisekedi one makona chemistry njega and that nĩ teithĩtie mũno kũhingũra market iyo tondũ kuma hĩndĩ ĩyo although andũ ta acio bengi ici nĩciathĩte kabere before Uhuru mathiĩ kuo for that high level diplomacy ni kũpeneta maũndũ maingĩ mũno. Now ũngĩhota kũbora example ta ya South Sudan tondũ no gũkwambĩrĩrie peace process ya 205 ĩrasainirwo 205 kuma hau ũguo ni ndathire Juba rĩa mbere 206 nĩrĩo KCB ciokaga then about a year and a half later Equity gĩũka rĩu kũrĩ Cooperative Bank na insurance ciothe iria nene ya Britam UAP marĩ kuo koguo high level diplomacy ya gũkorwo na our neighborhood area at peace wa mbere nĩ hotaga gũthondeka mĩtaratara ya inter-country trade na relationships rĩu aya masaini na ithuĩ andũ a small business people andũ a gũthiĩ kwandĩkwo mawĩra nĩ NGO rĩu na ithuĩ tũkahota kuona kĩ gacĩra ga gũthiĩ kwĩna thayũ na nĩwamenya kwĩna ka embassy kanyu kũrĩa kana kwĩna ka consular office ũndũ ũngĩhanĩka harĩ handũ ũngĩteng'era haya no horo wa kũhingũra mĩhaka atĩ no nyingĩre mbathi haha River Road ndware nginya Goma ngerire Kigali kana nyambe ngĩrũgame Uganda ngere boda ya Uganda nyingĩre Goma rĩu kĩrĩa tũrenda mũno nĩ ku make sure na President Uhuru nĩ ayote ikinya rĩu na ira mararĩ na eretwo inter Congo dialogue na ĩyo nĩyo Nairobi process ĩratongorio nĩ President Uhuru appointirwo nĩ East African Community as a mediator no nyende mũthikĩrĩria menye kwĩna another process ya kũrehe thayũ in DRC that is going parallel ĩtagwo Luanda process ĩrameditwo nake nĩ president wa Angola na nĩ ũtete wĩra mũnene mũno wa kũrehe mũndũ wĩtwo president wa DRC na president wa Rwanda tondũ Rwanda nĩrakiuswo na nĩma atĩ harĩ na ikundi imwe cia rebellion ira support mwena wa DRC igathogotha na nĩmarĩ na itũmi ciao historical na no korwo nĩtũkwaria ũhoro ũcio rĩu process icio cierĩ nĩ cirabatarania cikorwo cikĩmanji kana cikorwo cigĩthiĩ njĩra ĩmwe cikĩrĩ na mũgambo ũmwe tondũ reke tũtige kuga atĩ conflict ya DRC nĩ kaũndũ kahũthũ conflict is very very complicated na tũtingĩ ignore history ya conflict ya kũgugu na the fact that rĩu tũraria ũhoro wa thirikari ya Congo sign agreement na movement ta M23 no M23 no gĩkundi kĩmwe gũkorwo na ikundi over 120 tonini kũguguo cia njangiri imwe rĩ cikoragwo cirĩ leaning towards mwena wa thirikari ya Congo ile igĩrĩ cikoragwo cikĩri towards thirikari ya Rwanda nginya ona Uganda nĩ marĩ tukurubu tũkorwo tũrĩ mwena wao kwa Museveni na ti kaũndũ kahũthũ na ndĩrona ta peace process na Nairobi ta ĩramũrĩka tu ũhoro wa gĩkundi kĩu kĩmwe kĩa M23 tondũ nĩkĩo kĩnene biũ
na nikio kira twika gisupportagwo ni thirikari ya Rwanda ni undu wa riri M23 mostly ni nona Rwanda gutwika kuona two tribes Hutu na Tutsi na Tutsi nikuo president akiumite Kagame ni kuri Tutsi mari Congo aigi muno haya kiria itumaga Rwanda support M23 ya Tutsi ri ndondo o Congo yori ni kuri ikundi mahuranaga nacio 1994 genocide in fact icio ciarehire genocide cia Hutu gikundi gitagwo FDL